Rĩrĩ thirikari ĩhotorete kũrũa na ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, mũnini wa president augĩte thirikari cia county nĩ ikwambĩrĩria kũrĩhagĩra arĩa matwarĩtwo ceceni cia kũmateithĩrĩria gũtiga njohi kũhĩtũkĩra kandi cia NHIF. We have talked to the governors to consider once we map all the addicted persons using the community health volunteers, which is an exercise that has begun. The county governments will consider to give them NHIF cover that can take them to rehabilitation centers that are quite expensive. Ataaramu a mĩrimũ ya meciria na ceceni cia gũteithĩrĩria arĩa me mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi gũtiga njohi maugĩte ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ, na handũ ha gũtirika arĩa me mũtego-inĩ ũcio magĩrĩirwo kũrigitwo. Koguo anja ĩrĩa nene mũno ya thĩna wa drugs nĩ rehabilitation. No medical nĩ very important harĩa kĩambĩrĩria, tondũ ũngĩoya mũndũ mũrwaru mũrimũ wa njohi ũmũgiranie piũ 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 na njohi na ndũmũteithie kĩndawa cia ndagĩtarĩ, ona nĩ kũrĩ mangĩkua. Atĩ niĩ ndagĩtarĩ nĩ njiguaga ndĩ mũrwaru mũno itanyuĩte njohi, nĩ nginya nĩ nyinainaga, nginya nĩ ngoragwo na depression, nginya nĩ njiguaga ndĩ na stress, nginya ona ndihotaga kwaria mbere ya andũ, nĩ ngoragwo ndĩ mũndũ shy mũno, nginya ona ndiara ona kwĩ mataragia kwĩ mũndũ nginya ũstamaga kana ũtondoiraga, ona ciugo nĩ ciagaga kuma kanua-inĩ hĩndĩ atanyuĩte njohi. Anyua njohi akaigua wega. Mũndũ ũcio nĩ agũgũtwarithia karũgendo, agũcokie thutha, agũtware harĩa anjĩrĩirie kũnyua, harĩa rĩu onire biũ, "I need to drink every day." Ruo rũu rĩ, nĩruo twendaga kũrigita. Maugĩte ikinya rĩa thirikari rĩa gwaka ceceni cia gũtwaragwo arĩa matorio nĩ ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria mbara-inĩ ya kũrũa na njohi na gĩkĩro kĩnene, makĩria hoka nĩ thirikari cia kaunti kũrũgamagĩrĩra marĩhi mao kũhĩtũkĩra kandi cia NHIF. Wa mbere, tũ declare alcoholism nĩ mũrimũ, tondũ ũguo nĩguo World Health Organization ĩtwĩrĩte na ciama ciothe cia mandagĩtarĩ thĩ yothe. Na ikĩo ona anake nĩ mareita, tondũ angĩ marageria gũtiga njohi na angĩ nĩ determined mũno kũmĩtiga, tondũ nĩ mũrimũ, ti atĩ nĩ kĩũndũ gĩa kawaida ũrĩa andũ mareciria. It's a disease, na ndũngĩthiĩ mamu wanyu kana mũndũ o wothe na hau ũbundithie mwana waku gũtiga njohi. Nĩ arabatara mũndũ ũngĩmũbuata, mũtaaramu wa afya, amwĩre step stages cia gũtiga njohi. Njohi ndĩtigagwo mũthenya ũmwe. Wamĩtiga mũthenya ũmwe, mathĩna ta hallucination cikoraga mũndũ. Then NHIF nĩ ĩtĩkĩrĩte alcoholism nĩ mũrimũ na nĩ ĩrateithia andũ, so package ĩyo ya NHIF yongererwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩbatara nĩ gũthiĩ gwĩkwo detox arege gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. An ordinary rehabilitation center is between 50 to 120,000 per month, and you require a minimum of 3 months. It's a very expensive affair. Oho komishona wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri orĩtie thirikari gĩteithĩrĩria rebi matige njohi na kũrũa na njohi ngananie gĩtarũ gĩkĩ ĩtabanie mĩhang'o ĩyo ũndũ ĩtekũhinyĩrĩria onjoria arĩa me thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa njohi. We are talking about genuine alcohol that is allowed by law. If they decide that they don't want to continue with that business, what options do we have for them? Same to the addicts. What options do we have for them to continue their livelihoods? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.